Muthigari kuhura mwendia wa maski rithathi Nairobi. Borithi gutukana na nyanake kung'ethanira na rurungani Nairobi. Ni wale watu Sakaja wamewalipa wakuja waburuge na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that infiltrate tuna deal na yeye. Hata sikuoni saa hii ni moshi tu. Ni moshi tu. Akwenda guivo watu wangu. Niglo. Arurungani gutariria gitumi gia kururungana ona Lagat eyeheretie wira. Tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi. Wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. Mtu unalipwa day. Sasa leo imeenda hivyo. Una watoto, una familia? Na bibi lakini na mtoto mmoja. Sasa unaona hiyo maisha inaenda kwa ngumu kabisa. Na wonjoria gutharario ni mirurungano mucini munene wa Nairobi. Geithia muno mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera tafarira cito goko Inoro TV ari thaa imwe cia hwaini. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya moko ni Liz Wangari na tuoka nigetha tukurehere mohoro maria andikitwo mohoro matinda mahiethana namo kuma Ng'ongo na Ng'ongo haria hothe uri. Karibu sana. Borithi ni marurumetie rege marakara kuri a Kenya thutha wa afitha wa borithi kuoyo na kamera akiratha mundu urerikana ekwendagia turembeko twa maniuro mururungano-ini uria a Kenya moritie kihoto kia Albert Ojwang uria onake urakuire na njira ina magigi ari moko-ini ma borithi. Inoro TV ni ihotete kuhithukia kiria kihanikite ndagika nini tu mbere ya oragitwo aria mararutaga wira nake makiuga maramuita Ali Jagawa wa Boi no ratuhingurira mohoro maya Mainoro hwaine. Kaine wa barabara ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue borithi uyu uria wihubikite othio aronekana agicuthia ruthingo-ini na kona mundu wikirite igoti ria rangi wa blue na gucokoroka to urenda kuratha mundu no agithie kuratha ageciria keri na gutiga no thutha wa gwicurania makoneka magikinyira mwanake ucio uria uroneka anyitite turembeko twa maniuru na thutha wa kuhurwo ikofi ageciria ni kurekererio. Murifuko wa mushinga ukaigwika kuma kuri afitha wa borithi uria uroneka erekeirie mushinga kuri we na hau akagwa. Ndagika nini thutha ucio tukienda kwenjera kiria kiraria kingi turacemania na mutumia uyu aihuirwo ni ruo na maithori. Amu muthenya uyu matindite hamwe na mundu ucio akiuga arathwo akionaga na maitho make meri. Alikuwa nani mtu wa mask anaitali anamjaka mahali amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa sasa anakuwa anauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Nini hasa imefanyika tueleze? Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa hizo mavitu zinarushwa hizo matia gas. One of askari akamanya chwana akahepa. Arauga honokete ni gukorwo kugirite mbeca cia gucokia ita change rugano ruria araheana na morito thutha wa maafitha o acio a borithi gutuikiria ndogo ya guita maithori. Tumebaki mimi nikapenda pala hivyo. Leta hiyo ndio hiyo.
Wamembanda na wakaenda na yeye sawa. Sasa ndio hii. Yenye imepiga huyo jamaa. Jamaa anauza mask. Anauza mask kama mimi. Kijana alikuwa anaitwa nani? Anafanya kazi gani? Alafu alikuwa wapi wakati alikuwa Ndio. alikuwa anafanya nini? Mask, alikuwa anauza mask tukiwa na yeye kama hivi nauza mask. Sasa hivi anauza mask akimsinipa. Hivyo tunauza mask. Sasa hivyo unaona sasa hivyo kuko. Akabaki hapa peke yake na mimi nikabaki huko. Nikahepea huko. Sasa ndio nimeona one of askari akakuja. Akamdush. Kampiga risasi. Mimi nikaona tu mtu ameanguka chini. Vile ameanguka wameenda na yeye, wamechukua wameenda na yeye. Tukiuma mwena ucio thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho arũrũngani aya mena ciũria kĩondorita cia kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria abithaa wa borithi kũratha ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra ũndũ wa kĩeha maya mahanĩkĩte arũrũngani makĩenda kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabithaa wa borithi. Mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie hathara ya makiri ma mbeca kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩ aya megũkĩte hamwe na njũgũma na nduthi na rĩtwa rĩa atĩ mekũgeragia kũrũgamia arĩa mararũrũngana na nũ kũmatũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo kuma ũthamaki wa maabithaa a borithi aregenyũku mĩtugo na ikundi cia ekinaĩ na itoi iria irũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Nairobi. Ekinaĩ aya mekũrũraga makuĩte mĩũthĩ, nyahunyo na oho kũnyuguta mahiga gũkũ makiuga nĩ ũgitĩri maragacĩrithia. Wa kũmakania nĩ atĩ magĩka maya mothe moima ikinya gwa ikinya na maabithaa a borithi. Mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui atinda mĩrũrũngano-inĩ neno nĩyo riboti yake. Mĩrũrũngano ĩrarĩ korwo ya thayũ, muoroto mũnene arĩ gwĩtia kĩhoto kĩa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang. Icenjirie na gũtuĩka ya ekinaĩ, imaramari, oro hamwe na maabithaa a borithi aregenyũku mĩtugo, macũngĩrĩrio mohoro arĩ ikuũ, nguraro na hathara ya indo. Nyanake ici na iria igũthiũrũrũkaga na mĩũthĩ ironeka ta ciuma na irathimo cia maabithaa a borithi, kuona igũthianagia na maabithaa a borithi ikinya gwa ikinya na oho kũmateithia kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩngĩ kĩa rũrũngani. Mbica ici na iria tuoete na njĩra ya thimũ ironania gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtharĩkĩra andũ, kũmahũra na oho kũmabora, rĩmwe maya mothe makĩhanĩka o maitho-inĩ ma borithi matarĩ na kĩũrio gĩothe. Arĩa twaranĩirie nao a mwahũ ũyũ wa arũrũngani marauga mokĩte kũigithia thayũ na kũgitĩra biacara cia a Kenya. Hii street ni yetu na cheki. Hatutaki watu wanaharibu street sawa. Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. Hakuna haja kuharibu tao. Watu wanang'ang'ana kupiga bizi. Watu wanang'ang'ana kupiga biashara. Hakuna haja ati mtu anapiga bizi yake, mtu amepiga bizi yake ati watu wanakuja wanaharibu. Hiyo hakuna. Na gũtuĩka matigana kumũkania no matũmĩte kũruta wĩra ũyũ. Maraiguĩka makĩhũrĩra ndebe wathani wa matĩna merĩ wa President William Ruto, oro hamwe na wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Yeye anajulikana hadi Sakaja alikataa. Ndio maneno Sakaja akasema, kasi sima vijana, tungililia hapa katikati, tufukuze hao waizi watoke hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba. Mimi ni vita iishe. Na kuona mũtino ndũĩ njamba, kũrĩ ekinaĩ mekorire moko-inĩ ma mũingĩ matarĩ na aru nao, na haha mekũhũragwo ya gĩthigithanio, na arĩa mahonokire ciarera megũtũũra magwatanagia ndaĩ na kwaria ici na mĩhehu. Aigi aya a thayũ maronekana mĩtĩ ya macembe na nyahunyo, na oho mbica-inĩ imwe makoneka magĩikia mahiga gũkũ makĩng'ethanĩra na arũrũngani angĩ, kũrĩ o kiugo thayũ gĩkĩoneka kĩrĩ ngũrani na ũrĩa ingĩ mataũkĩtwo. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũtũmĩte nyanake ici ikũgitagĩrwo nĩkĩ nĩ maabithaa a borithi, gwakinyire ha mũingĩ ũkĩanjia kwĩyoera watho moko-inĩ maitho-inĩ ma borithi, na nĩ nginyagia rĩ a Kenya makũnyamario nĩ itoi na maabithaa a borithi.
handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thengio nĩ kĩũria kĩu Gĩtonga wa Wambũi. Mĩhang'o gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ĩtindire ĩthararĩte kumana na nditimũrano iria icũngĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa gũkinyĩra kĩhoto gĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. Onjoria athii gatagatĩ ka andũ angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ yao nĩ mekorire gĩthagathago-inĩ gĩkĩ macũngĩrĩrio arĩ makaya ma hathara ya andũ kũhinga biacara ciao. Wangũi wa Mwangi ena ndeto ici makĩria. Gũgĩkĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, andũ marokete mĩhang'o-inĩ yao itiganĩte. No thayũ ũyũ ũrokete ndũnoya mathaa maingĩ, amu gũgĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ arũrũngani nĩ mekumĩrĩte barabara-inĩ gũtwarithia muoroto wao wa gwetha kĩhoto igũrũ rĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. O ũrĩa gũkĩte noguo nditimũrano barabara-inĩ ciehĩrĩirie rĩgĩtuĩka ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩa athii a magũrũ ona kana ene ngari arĩa mekorete gatagatĩ ka nditimũrano ici. Kulikuwa in the morning kulikuwa vizuri, kulikuwa sawa, but sasa goons wametoka sijui wapi, wako na marungu na kuambia wamekuja wakiwa wamejihami. I'm telling you, it is so disruptive. Nyũmba cia biacara itirĩtio mĩrango arĩa marĩ thĩinĩ makĩhingĩrĩrio, angĩ nginya mathaa ma mĩaraho, mateta arĩ hathara ya mũthenya kũrĩra thĩ na amwe kũinũka matarĩ mĩcara. Kwanza ithuĩ Gen Z ni tunaumia sana kwa sababu tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. The building is under lockdown na hakuna vile biashara inaendelea. And for me, I feel like the maandamano ime affect many business in Nairobi. Nimekuja kutafuta unga, sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo imeenda hivyo. Tafadhali serikali angalieni hali ya Nairobi. Juu biashara imesimama, saa hii wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara. Juu tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara. We are trying to find a way of getting home, but sasa as you can see hakuna magari, watu wa bike pia wameskata. Maũndũ monekete kũhorera thutha wa mathaa ma mĩaraho na ona arĩa matigarĩte taũni mahingĩrĩirio makiuma, o mũndũ onekete agĩetha ũrĩa angĩona njĩra ya kwerekera na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mĩrũrũngano ya ũmũthĩ gũkũ Nairobi, o mũndũ ekumĩrĩte na gĩtũmi gĩake. Amwe makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa woragirwo moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central. Angĩ makĩenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra kana abutwo, na angĩ makĩregana na wathani wa President William Ruto. Marakara ma arũrũngani aya megũthiaga o makĩambatagĩra, maabitha borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũmagayũkania, o rĩrĩa arũrũngani mararegana na ndeto ya maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũingĩ. Wethera wa andũ atiũkana ti ahande tũhende toici makĩria. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ hana gwĩcokera nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ta mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, no rita rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩna itũmi ngũrani. Nĩ mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo ĩrĩa kwanĩrĩra na kayũ ciĩgiĩ kĩhoto kĩa Albert Ojwang, mũrutani ũrĩa ũroragirwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi, no kũringana na arũrũngani aya o mũndũ auma na gĩtũmi gĩake ngũrani. Amwe maretia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, amwe marauga mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũragwetanio na njũragano ya Ojwang kũbutwo wĩra kana kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu, na angĩ mararegana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. We want peace. We want them. Justice must be served in this community. Hey, Ruto. Ruto must go. Mĩrũrũngano ĩno ĩcokire kũhana ta yagithio kĩene nĩ mĩkora ĩrĩa yũkire gũcambicũra muoroto wa mĩrũrũngano ĩno, kuona kũrĩ na megũkĩte na muoroto wa gwĩtongia na indo cia rũrũngani na njĩra ya kũiya. Aja wamewalipa wakuja wavuruge, na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that can infiltrate, tuna deal na yeye. We are here to demonstrate. Doing right here to demonstrate right here. Kũrĩ ũguo, atongoria nĩ maikĩrio rĩtana rĩa gũtabanagia mĩario ya ũiguano, kuona ndegwa igĩrĩ cia rũa
nyeki nĩyo yonaga thĩna. Kwenda guivo watu wangu. Diglo, watu wako huko jujo, wanafanya kachini wanabonga bana. Siku chini ndo tunaumia, wejua. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kerĩ ya kũnyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi gũtiga wĩra handũ ha kwĩyeheria kwa ihinda, atongoria na anyiti itemi nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko iria ihanĩkĩte makĩria kwa rũhonge rwa borithi. Atongoria nĩ morotete thirikari makiuga ĩrahũthĩra mĩkora mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Thutha wa mĩrũrũngano ya kerĩ ga kiumia gĩkĩ gũcũngĩrĩria gĩthagathago gatagatĩ ka Nyanake cigwĩthaĩte na Matharaita na arũrũngani, rĩu atongoria na anyiti itemi nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko cia mũthenya ũyũ. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa rũrenda-inĩ rwake rwa X andĩkĩte na kuga nĩ mũthenya ũngĩ tũreyonera njũragano nĩ andũ aigana hihi mabatiĩ gũkua nĩguo mũtugo ũyũ ũthire. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩoneka kuorota thirikari akiuga Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza na mĩkora ĩrĩa yonekete nduthi igũrũ ĩkĩagagia mũingĩ wĩna thayũ ĩtũmĩtwo nĩ thirikari, akĩũria President Ruto atĩe gatiba na gũtiga kũhũthĩra mĩkora kwagagia mũingĩ. Mũtongoria ũngĩ Eugene Wamalwa wa DAP Kenya aikĩtie mĩguĩ yake kũrĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi, kũrĩa augĩte tũkwenda rũhonge rwa IPOA kuoya ikinya rĩa naihenya gwethera kĩhoto mwonjoria ũrĩa ũragĩtwo. Ningĩ Albert Ojwang na arĩa othe matũngĩtio moritũ nĩ borithi. President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo ndanatigwo na thutha na kũrĩa augĩte nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ andũ ana nĩ maikirio ngono ũmũthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkũhanĩkaga mũciĩ-inĩ wa Mombatha. Mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ yuma o ya gũthũng'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ĩkĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio Francis Mandi nĩwe wĩna ici na njĩra ndikĩru. Webaki nyuma sitwaenda na haki. Polisi webaki nyuma sitwaenda na haki. Mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ya kĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ thire na mbere gũkũ mwena wa Mombatha. Mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie harĩa Uhuru Gardens nĩho mapembeni, arũrũngani makĩambata na barabara ya Moi Avenue makĩinaga nyĩmbo cia kuga nĩ thayũ na kuongerera marenda kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. Maabitha a borithi nao makwĩyarĩire mĩena yothe marigicĩirie arũrũngani aya. Thutha wa kũrũrũngana kwa ihinda, borithi nĩ maigĩrĩire na mambia kũingata arũrũngani aya, na hau nĩho mbĩtĩka ciambĩrĩirie na gũcũngĩrĩra arũrũngani ana gũikio ngono. Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Haki Africa ũrĩa ũgũtongoragia mĩrũrũngano ĩno akiuga nĩ maratũmĩte marũa kwĩ maabitha a borithi makĩhoya rũtha nĩguo metĩkĩrio kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ, no borithi mararega gũcokia marũa macio. So here is a copy of the notification that we took to the OCS. I personally went there. There is a CCTV at Central Police Station. The OCS was there on that day, and he openly told me that he cannot approve. Handũ-inĩ hake Hasakala kuma rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wĩra wa borithi nĩguo IPOA oigĩte nĩ mekũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo mamenye gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kũrega gũcokia marũa macio na kũrega gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩ na mbere. Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane ili hali ni haki yenu, na kama wamedecline it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Celia gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ kwagagio kwa ũmwe wao ũrĩa nawe mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat.
Lagat akoretwo agiukirirwo kumana na gikuo kia Albert Ojwang, uria Lagat oigire ni andikite ndumiriri cia kumuthukiria ritwa nenda-ini. Aikari aya a itura ria Celia gicigo kia ubunge kia Mosop County ya Nandi maumururukite gutetera munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie gituro-ini giake niguo thuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang uthie na mbere. He's a very competent man. He's a man, a very intelligent man. He's the most trained person in that force. That is why they are trying to undermine the man, because they know the president respects this man and admires the man. Ojwang akwiriire moko-ini ma borithi thutha wake kunyitwo kurumirira mateta ma Lagat uria waugite ni andikite ndumiriri cia kumuthukiria ritwa. Hatutaki mambo ya kuchochea yule mtoto ambaye hana hatia na mtu. Hata akiwa nyumbani hapa anatembea na hata wale wachokora, anatembea na wachokora. Anapea wachokora kila kitu, akiona huyu ni ana kitu anapea kitu. Aikari aya mamuteteire makiuga ni mamwe kuma tene na mitugo yake ndiratwarana na ndoro iria arahakwo. Sisi wenyeji wa Celia tunajua DIG Lagat ni mtu mwenye ana maneno mingi. Kama ni mtu mwenye anakuja anatembea anasalamia kila mtu, yeye hawezi fanya mauaji. Ni mtu mwenye anaenda kanisa kila siku, ni mtu mwenye hata alikuwa anafaa kuwa fathers. Kwa sababu namjua zaidi, nimelelewa na yeye, amelelewa kwa mazingara ya Biblia, anajua Mungu zaidi. So nataka kusema haki itendeke, maana iko kotini. Na ninamtakia kila laheri. Maugite mari na mwihoko na uthuthuria uria urathie na mbere na metikitie ni ukwehereria Lagat murigo uria igirirwo cianda-ini ciake. We have confidence with the government which will carry the investigation and it will conclude, and we know it will not take the wrong direction. We trust on the judiciary. Na iwapo kama DIG mwenyewe amewekelewa hiyo maneno ya kwamba ati ni yeye mwenyewe ndiye amefanya, sisi wakaji wa Celia hatutakubali. Tutaenda maandamano, na hii maandamano si ati maandamano ya kufanya destruction. Tunaenda maandamano ya amani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Hihi Raila Odinga ni ekuhingia kiraniro gia gũbunja ũiguano wa kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto thutha wa kwagararwo kwa icibao iria ciambire mũthingi ngirimiti ya kũrutithania wĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩcuhĩrĩire ũrata wa President William Ruto na Raila Odinga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Tondũ thĩinĩ wa ũiguano wao maugĩte atĩ thirikari no nginya ĩtigithie njũragano na ũnyitani mĩgwate wa andũ ethĩ. Waweru wa Nyambura nĩ arageria gũcokia kĩũria kĩu. Kũragwo kwa Albert Ojwang thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central kumbũranĩtie ciũria nditũ cia ũhinga ũrĩa kaingĩ ũrigicagĩria thiritũ cia ũteti iria kaingĩ cigathagĩrĩrio na rũthiomi rwa kũgitĩra Akenya, ĩndĩ no cia kũgitĩra mwĩyendo wa ateti na rũthiomi rũkoragwo rũrĩ o rwa kũhumba Akenya maitho. Agĩtĩkĩra kũnyitanĩra na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ekĩrire kĩrore ngirimiti ya maũndũ 10 marĩa augire atĩ nĩ mabata na mwena ũrĩa ũkamũina ũgakorwo wambĩte mũthingi wa kũraga kĩhiko gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ gũtigithia njũragano na ũnyitani mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kumĩra Raila Odinga akirĩte, nake William Ruto akĩranĩra gũkinyia waganu ũyũ mũthia hĩndĩ ciothe waimĩra, na mũthia-inĩ atabania a ciĩko ici magĩte nginya ũcamba wa kũgerera Mũkenya ngero ceceni-inĩ ya borithi. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Wĩiguithanio-inĩ ũyũ no kwarĩ na gĩcibao gĩa kũgitĩra wĩyathi wa Akenya kwĩyaria na kũrũrũngana. Thirikari yekĩrire kĩrore kĩranĩro gĩa atĩ ndĩgacoka gũthoga mĩrũrũngano ya mũingĩ, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo ti rita rĩmwe kana merĩ thirikari ĩhũthĩrĩte hinya mũkĩru kũharagania mĩrũrũngano ya andũ matethaĩte na maratabania mĩhang'o yao na thayũ. Wĩiguithanio ũyũ no warĩ ũnine mwĩyonanio wa atongoria makĩria magĩkua makiri na mamirioni ma mbeca baribari mĩcango-inĩ.
Undu uyu riu utenderetio ni munini wa president Profesa Kithure Kindiki na atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto aria makoretwo makihungura matura-ini matiganite matitikite mihuko ya mamirioni ma mbeca iria iratimira makiria ma milioni 100 hari o kiumia. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya, ili tuwatoe pale bottom waende, ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. No kigeranio kiritu kia ndugu ya Raila Odinga na President William Ruto kiri mbitikaini iria irathie na mbere ya igai ria thirikari cia kaunti. Wiguithanio wao wendekithirie magavana mahurirwo ciringi bilioni 450 indi miario-ini iria irathie na mbere kamiti-ini ya hamwe ya bunge ya bururi na Senate. Bunge ya bururi irenda igai ria kaunti rirugamire hari ciringi bilioni 4.5 bilioni 45 thi wa iria Ruto na Raila maiguithanirie. Magavana nao marenda ciringi bilioni 465. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma Inoro hwainĩ nĩ atĩ he ndũmĩrĩri ya tũmwo kuma kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja ĩrĩa ĩrauga atĩ rũhonge rwa borithi kana mũnene wa borithi nĩ arĩkia gwathana mũthigari ũrĩa tuona mohoro-inĩ akĩratha mũndũ, mũthigari ũcio anyitwo, ũthuthuria wĩkwo na arokio igoti-inĩ. Mũthigari ũcio anyitwo, ũthuthuria wĩkĩke na akorwo akĩrokio igoti-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa borithi nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga rũhonge rũrũ nĩ ruonire ũrĩa Nairobi kuma na itoi cigũkuĩte mĩũthĩ, ũndũ ũrĩa matangĩtĩkĩra kana borithi matangĩtĩkĩra kũreka ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na andũ a mũthemba ũcio onao nĩ megũkorwo magĩthuthurio na moerwo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Acio othe muona makĩũrũra na mĩũthĩ na nyahunyo gũkũ Nairobi, mũnene wa borithi auga makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩ megũtacũkio, ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo, no mũndũ nĩ ekũmenyekana, na neuga itoi citingĩheo kanya gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩngĩ njokere atĩ mũnene wa borithi nĩ atũma ndũmĩrĩri ya mũthigari ũcio tuona akĩũraga mũndũ anyitwo, athuthurio na athitangĩrwo gĩkuũ kĩu. Abithaa atatũ a ceceni ya Mawego kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakinyirio ceceni-inĩ ĩno gwa kahinda kanini atanatwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi. Maya magĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ya Ojwang yugĩte nĩ yetereire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao kũrĩka, gũkũ aikari itũra rĩa Mawego makĩonania guoya thutha wa kũragwo kwa Ojwang. Karega wa Buthia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni ceceni-inĩ ya borithi ya Mawego kuria Albert Ojwang ahingĩirwo thĩ wa ithaa rĩmwe atanarehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, kuria kũrerĩkana nĩkuo acokire kũragĩrwo. Maabitha atatũ a ceceni ĩno arĩ hamwe na OCS nĩ mandĩkithĩtie riboti ĩgiĩ kũnyitwo na kũragwo kwa Albert Ojwang, aikari makĩonania hahũ wao kumana na ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio ũmwe wao. Alinyongwa, aligongwa kichwa. Hao watu wenye walimfanyia hiyo kitendo ni akina nani? Naweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. That's the main reason. Hata saa hii tunaogopa. Hata sisi tumeogopa, tunasoma, hatujui keshowe kutakuwa aje. Labda tunaweza wawa tu venye, tunaweza kufa venye Albert alikufa. Unaogopa tu saa zingine hata ukifanya makosa, maybe wamekuja kukushika, yani umeogopa sana juu wakienda na wewe maybe unaweza kufa huko, hauwezi rudi.
muciĩ kwa mũtigaire Albert Ojwang mibango ya mathikoni ya jitie guku aikari makiũmĩrĩria family ĩrĩa nyota wao mũnene nĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩarĩire mwana wao ũrĩkĩrĩrio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Waonayo kusudi. Sisi kama familia tunaomboleza hapa nyumbani, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yakifanyika huko nje ambayo sisi wenyewe hatujui wala kuhusika. Lakini kwetu sisi kama wale ambao wamefiwa tunaomboleza na tuko na huzuni mwingi sana. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Mwiroreri akĩtwambe twĩkĩrie nĩ twakũrehera ndeto nyingĩ mũno cina kĩeha kĩingĩ. Na njokere rĩngĩ atĩ mũthigari ũrĩa tuona mohoro-inĩ maitũ akĩratha mũndũ na kũũraga gwatuĩka mũthigari ũcio anyitwo, ahingĩrwo na acirithio. Watho ũcio woima kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja, na oho nyana kĩrĩa ciatindĩ igĩthamaka gũkũ Nairobi ona cio borithi mauga no megwethana nao. Ndũgathiĩ haraihu. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Bon water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ni ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wamuoha maitho. No mũtiganie nyũmba ĩyo. Nĩguo tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ kũrĩa twamũrehe. Wale kujoya muthema. Rũciũ nĩguo ngoka. No korwo nĩ ũkwenda mũtu, ũkĩogĩre harĩa bucĩrĩ-inĩ. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya.
Nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ũrĩtie ambunge mateanĩrie gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie rũhonge rwa KRA kũheo rũtha rwa gũthuthuragia maũndũ ma mwanya ma Akenya hamwe na thiri cia biacara. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kũhe KRA rũtha rũrũ nĩ mũgarũ wa watho. Hĩndĩ o ĩyo kamĩtĩ ĩno yũrĩtie ambunge gũtigĩra indo itiganĩte ta iria cihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ itinarutwo kĩrathi-inĩ kĩa indo iria itararĩhio igoti. Mwangi wa Maina niwe ũrĩ na riboti ĩno na Gerard Keru. Report on the Department of Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 19 of 2025. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atemanĩtie riboti ya kamĩtĩ ĩyo igũrũ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na kũria ambunge mamĩhĩtũkia hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ yake. Speaker, kamĩtĩ ĩno yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA kũheana notithi ya mũndũ ũtarĩhĩte igoti kũrĩ mabengi ona thengia ya mũndũ ũcio kũhanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma ũrĩhi wa igoti. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gwĩtĩkĩria KRA kũheana notithi kũrĩ mabengi nĩguo monganie igoti rĩtarĩhĩtwo ona gũtuĩka mũrĩhi wa igoti nĩ akararanĩte na KRA na akahanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma magoti nĩ mũgarũ wa watho. Kuona itua taru rĩtingĩhe mũrĩhi wa igoti mweke wa kwamũkĩra kĩhoto na gũgũkorwo arĩ tũhũ kũhandĩra KRA cira. Why would KRA need to access your trade secrets? Oho kamĩtĩ ya Kuria Kimani yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA ĩheo mahinya ma kũguũria maũndũ ma thiri megiĩ Akenya hamwe na thiri cia wonjoria. Kamĩtĩ ĩno yugĩte rĩendekithia rĩrĩ rĩtirakinyanĩria matanya ma kĩwatho marĩa magathĩkĩtwo katiba-inĩ marĩa mathanĩte Mũkenya o wothe arĩ na kĩhoto kĩa maũndũ make kũgitĩrwo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩte mbunge rungu rwa mĩtaratara ya ũngania wa magoti KRA nĩ tarĩirio ũrĩa yagĩrĩire kũguũria thiri makĩria cia kĩwonjoria thutha wa kwamũkĩra watho wa igoti. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrenda ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ gĩa kweheria igoti rĩa 15 harĩ kambuni iria iraka nyũmba 100 o mwaka nĩguo kũgucĩrĩria aigithia na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ya kĩgĩna yugĩte aigithia aingĩ maya kwaga kũingĩra waki-inĩ wa nyũmba na ũguo kuongerera thogora wa manyũmba kumana na mathogora ma igũrũ ma waki. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge mateanĩrie rĩendekithia rĩa gũteanĩria igoti rĩa 15 kũrĩ kambuni iria irathondekera ngari bũrũri-inĩ na kũrĩa batĩria nginya gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrĩ na bata wa kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na kũrũngĩrĩria mũbango wa magoti ũrĩa ũrĩ ho. Oho kũrarĩ na rĩendekithia rĩa kuongerera mũigana wa mbeca iria irengagwo igoti kuma ciringi 40,000 nginya 30,000 hamwe na kũnyihia ikĩro cia kũrenga igoti rĩa PAYE kũringana na ikĩro cia mũcara. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ndĩnahĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ na kuga ministry ya kĩgĩna nĩ yonanĩtie itanya rĩa kũnyihia ikĩro ici na kũria ministry ĩno kũhĩka mĩhang'o ĩno narua nĩguo gũthaĩrĩra Akenya arĩa andĩke. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhagia indo itiganĩte igoti iria igathĩkĩtwo rungu rwa zero rated hamwe na indo ici nĩ ithimo ithondekeirwo Kenya, mĩithikiri ya thitima, betri cia solar, bathi cia thitima na indo cia gũthondeka irio cia mahiũ. Kamĩtĩ ya mbunge yugĩte indo ici no hĩndĩ irahaimbirio ngathĩ ya kwaga kũrĩhagio igoti na ũguo kũicenjia nginya gĩkĩro gĩa kũrĩhagĩrwo igoti nĩ gũteanĩria muoroto ũrĩa ũrarĩ ho wa kũnyitĩrĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a Embu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũgweta mũgũka na mĩraa ta ndawa cia kũrebia. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya Senate ya ũgitĩri ĩgwĩkinyĩtie Embu kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya. Ikinya rĩrĩ rĩa gũtua mũgũka ta ĩmwe ya ndawa cia kũrebia nĩ rĩtũmĩte arĩmi na ahũri a biacara mwena wa Embu gũtetama makĩregana na ũhoro ũyũ makĩria akuma mĩena ya Mbere kũrĩa mũgũka ũhandĩtwo kwa ũingĩ. Arĩmi aya marauga atĩ gũtirĩ na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩguo gũkinyĩra itua rĩa kuga atĩ mũgũka nĩ ndawa cia kũrebia na nĩ megũkorwo magĩthũkĩrio njĩra ya gwetha ũboco wao wona watho ũcio wathugundwo. Baada ya hiyo
Kwa hivyo na kanda hii sheria ikipita, tunataka kuambia wasiwahi thubutu tena kuleta nyokonyoko katika ukulima wa miraa kasiri kweli. Siku ya leo hatuja kuja kia siasa, niyo kitu kakiondolewa kwa sababu unajua katika nakanda inasema ni drug na sisi tunasema si drug. Ningetaka kusema wale wanasema ati morali ni drug itolewe kwa hiyo kiwango ya drug iwekwe kwa kiwango ya chakula. Tugicoka ndeto-inĩ iria ciakũragwo kwa Albert Ojwang, ahunjia a makanitha ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũnini wa borithi Eliud Lagat rĩa kwamba kũrũgama wĩra kwa ihinda nĩgetha ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang wĩkĩke rĩrĩ mũingĩ hamwe na honge itiganĩte cirahinyĩrĩria kĩhoto kuoneka. Ahunjia kuma kanitha-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Narok maugĩte kweheria wĩra-inĩ kwa mũnini wa borithi Eliud Lagat kwa ihinda nĩ itua rĩega rĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ nĩ ruo rũnene kwa ithe wa Ojwang kuona ararĩ mwana wake wa mũmwe na gũtiga wĩra gwiki ti kũiganu. Ĩndĩ Lagat agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho rĩu makĩũria ũthuthuria wĩkwo na kinyi. It's so painful to lose the only child in the hands of people whom we trust to be disciplined forces. In this country, where are we heading to? Those policemen resigned or their jail. It is still painful that a son, the only child of Ojwang has passed on. Kulisa indona tagwe kuiga numuno no hoe akoro kwina mahitia mothe enamo mausikanite na gikuũ kĩa Ojwang agena horo wa kuerwo ikinya na kunyitwo na kuhingirwo kuhingũrĩrwo thitango nigetha andũ merute nginya arĩa me thirikari merute atĩ no nginya wĩke maũndũ na wĩigĩrĩrĩki ũtegũtũmĩra kibua tondũ ithuĩ twĩthire tondũ thirikari itũ ũrĩa tũĩ thirikari nĩ ya kũgitĩra raia no ti ya kũmanina. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra njũru na atongoria makĩũria gwĩthema mĩario ĩngĩcongera ngũĩ bũrũri-inĩ. No hoe mũno tũhũthĩre akorwo nĩ mĩtambo kana thimũ ici citũ tũcihũthĩre wega nigetha rĩrĩa wacihũthĩra wega nigetha ũtige gũkorwo na maũndũ tũtige kũruma na media tũtige kũruma na gũcambania media ona tũtige kwĩra na gũikanĩria mĩario media twĩgie na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũraranĩria one on one nigetha tũhote kuona suluhisho na tũhote kuona anja ya maũndũ marĩa mathũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ na bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra na nĩ ũkũgĩa thayũ. It's unfortunate when we talk about my own tribe, my own so and so, my own cousin, my own what. Where are the others going to? We are one nation. I challenge the leaders in this country, either opposition, either in the government. We are all leading the people of this country. Gĩko kĩa Ojwang gũkua arĩ moko-inĩ ma borithi gĩgĩthiĩ na mbere gũtumũra ciũria cia ũgitĩri wa Mũkenya ũrĩa ũroraga rũhonge rũrũ igũrũ kũmũgitĩra. No maitũ tũrĩ tũramaka mũno tondũ angĩkorwo mũndũ no anyitwo kũrĩa tũngĩonera thayũ nake mũndũ ũcio agakwĩra moko-inĩ ma atongoria kana ma thirikari itũ ũndũ ũcio no tũigue wĩ kĩeha kĩnene mũno tũrie raia ya thĩ kana raia ĩkumĩrĩra kũ kana nĩ kwĩngĩteng'era tondũ rĩu raia no ĩthikinya handũ yage mwĩhoko na thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango wayo wa waki wa ceceni ingĩ cia motungata ma mũingĩ iria irokania na waki wa nyũmba cia raithi ta waki wa thoko, macukuru, mathibitarĩ, ceceni cia borithi gatagatĩ kaingĩ. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU kuonania wagagu wayo na kũregana na waki wa ceceni ici cia motungata iria ciratanywo gwakwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ya waki wa nyũmba ici cia raithi. Haningige Wanyamũ nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. President William Ruto uria wanĩrĩire mũbango ũyũ augĩte kumana na wĩingĩ wa andũ arĩa marathamĩra mataũni-inĩ kuma matũũra-inĩ motungata marĩa megũkania na waki wa nyũmba cia raithi, thirikari nĩyonete bata wa motungata maya matwarane na waki wa nyũmba ici marĩa nĩ hamwe na tabarĩra cia maĩ, thitima, mathibitarĩ, macukuru gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Housing according to the UN, and I have the UN representative here. When you talk about adequate housing, it comes with many things. It must give
dignity. It must be sustainable. It must be livable. And that's why roads are necessary. Social infrastructure is necessary. Hospitals are necessary. Schools and markets. President aritio mwena wa Naivasha kuria kwina ikereka ria keri ria kigomano gia thiku ithatu gia guciriro gacirithia wa matauni na kiria kihanikaga o mwaka. Minister wa migunda ugacirithia wa matauni na waki wa nyumba Alice Wahome akiuga nyumba ici iraneanwo ire na motungata maya. Once you bring 1,000 people, not 1,000 units, multiply by a minimum of 4, those would be 4,000 people. The area becomes an urban center, and therefore we must ensure that within the Act, where we have been allowed to ensure that other associated facilities are built within the project, we will for sure continue to do that. So don't ask us why we are doing lighting, water. Hello, Allah? Allah, it doesn't make sense to do a house and walk away. And we will continue to engage with stakeholders so that they can understand why this is necessary. Hamwe na aria mekinyitie kigomano-ini giki ni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya waki wa nyumba cia raithi Charles Higa, urugamiriri wa bengi ya thi, undu umwe na kanjo ya magavana kuhitukira gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Anigige Wanyamu. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathatirie mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako arĩa maratetia njama ya thirikari nene na ya kaunti ya Naikuru ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ kĩharo-inĩ kĩa Afraha Annex Naikuru. Nĩ mũrũrũngano ũkĩte rĩrĩ mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ ũtanyĩtwo gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩkĩ, na rĩu anyiti itemi aya marenda thirikari yethe mũgũnda ũngĩ ĩngĩthiĩ gwaka nyũmba icio. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru. Mũrũrũngano ũyũ wanjĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Afraha Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, anyiti itemi aya magĩtetia njama ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Tukijenga manyumba hapa ya real estates ya watu wa mambo yenyenye, watoto wetu watakuja kucheza kwa Kenyatta Avenue. Na kama basi ni hivyo, basi wacha tudemarcate Kenyatta Avenue basi, na hizo avenue zote ikwesa ikifika saa 10 watoto wametoka shule tunacheza mipira zetu pale. Kama kuna ile mnajua mnataka uwanja ya kujenga social housing, we have fields. It's only that you don't want to go and extend out of your offices mupate hizo spaces zenye ziko, but with Afraha we will not allow. Tafadhali wachana Afraha Stadium, na kama unataka Nakuru iwake cheza na Afraha Stadium. Jameno yahithũkire kiumia gĩthiru thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gũcabithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũbango wa waki wa nyũmba ici mũtambo-inĩ wayo wa Facebook. Ndeto ĩrĩa ĩcogeire mũingĩ wa Naikuru na njĩra nene. After they realized that the sportsmen are up in arms, they pulled down their post in their social media handle and claimed that it erroneously was posted. Na tumepeana a petition in writing, in particular to you, the Governor of Nakuru County. Yes. This petition is not to abuse your office. This petition is to highlight our plight, our objectives, and what we object, and what we wish for you to address. So saa hii tumeweka goal post hapa, governor anakuja anataka kujenga affordable house hapa. Hiyo kitu hatutakubali. Kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraya nĩ timu cia gĩkĩro gĩa thĩ gũkorwo ikĩharĩrĩria mbere ya ngucanio kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Afraha. Ndeto ĩrĩa anyiti itemi aya marutĩte rĩu mahĩtia. Sisi tumekataa katakata na tunaongea kama wale watu kila asubuhi kila jioni tuko kwa uwanja. Hata mimi mwenyewe nikiamka nikisikia mwili yangu haiko sawa na kuja nafanya practice hapa. Tunalia sana kama hiki kiwanja imeenda kama sisi wa mama. Afraha Stadium main imewekwa standard ya international. Na for it to qualify to be known as international stadium, lazima kukuwe na annex stadium which serves as a training ground and also as a warm-up area. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Ni atia university umuthi ihaririirie ati skill iri irabatarania thiini wa market ni university ira produce haria hari na challenge ni ati thirikari equip cukuru nigetha indo iria ciana iretio cikoneka. Githomo form ni gikituthia cukuru-ini na tugathomithio ni arutani na tukonia maundu maingi na kio mundu ni aheagwo certificate na kio githomo giki informal ni mikire ya maundu. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ arutwo mathukuru ma university marenda thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo igithukira gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa iturwa cia thirikari kũrĩ yuthi. Marauga namba yao nĩ nene na ningĩ nĩ athomu na matirĩ mawĩra. Moses Gige niwe na riboti yao makĩria. Matongoretio ni wa Njohi wa Njoroge. Mbeũ njĩthĩ aya maugite thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikirumbuya mbeũ njĩthĩ kĩmawĩra ona thengia ya arĩa mahetwo mweke wa kũruta wĩra kuonania ũhoti wao. Rĩu makĩenda nuthu ya mawĩra ma thirikari gũthukĩrwo mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩ tũngĩ demand president arore handũ hau na atuhe half of the cabinet secretaries. Tondu warora andu aria president amurire gutuika ma CS anathi ugakora ni mundu wina miaka 60. Eric Mureithi CS wa mai na irrigation ni aheirwo wira thirikari na ni areka wega muno
riu koguo na ithuĩ tũrahoya thirikari yongerere andũ aingĩ anini. Oho nĩ morĩtie anene othe a borithi gũtiga wĩra na mathitangwo kumana na rũhonge rwa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ta mbeũ njĩthĩ tũrakarĩte mũno thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kuona atĩ arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi in Central Police Station. That is very sad. Na ũrĩa tũngĩũria president na honge icio cia wathani ciagĩrĩirwo cibute everyone to step aside, they resign and they go home. Omboleza sana kuona kijana mdogo ambaye alikuwa mwalimu aliweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya kujieleza hisia zake na ambayo imezingatiwa katika katiba yetu. Mbeũ njĩthĩ aya makĩũria a Kenya gũgathura mbeũ njĩthĩ arĩa magakorwo makĩhũranĩra iturwa citiganĩte thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Youths, we are very ready to participate in 27 election, and the government should give us the opportunity to showcase our skills, because we believe if they give us the opportunities when they'll see the skills that we have. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte thirikari ndĩrĩ ĩrathoma na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, amuo makoretwo magĩtetia wagi wa mawĩra kũrĩ andũ arĩa athomu, no thirikari ĩkoretwo o ĩkĩranĩra ciĩranĩro citahingaga. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Moses Ngige kuma Ruiru Kiambu. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatiria mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩngũcoka thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka ithano guo nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ. Tũratanya gũkorwo na mũgeni wakiri Kenya Njui Theuri kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Harĩ Haliz Wangari ũyũ mũrona akĩaria na moko, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.